rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bishop John Githiri. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-ini ria kiamuru ya guitiririo maguta ria Pastor Milka kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo. Mwathani agocwo amaretwo njitagwo Pastor Milka ni honokete Jesu ni mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta rira rigakorwo ria mweri 23 March 2024. Igongona rigakorwo Jatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Jatha-ini Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ino tariki 23 mweri wa 3 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na area Gomogo Marurui along Northern Bypass. Ni ugakinya tene. Kirererie andwa Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru no mutheru amuciarire mutuike ithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirererie andwa Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ukanyenda igosyo ndigĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩ twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani,
twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire twakwĩnyihĩria tuoiga nĩ wagĩrĩire twakwambararia tuoiga nĩ wagĩrĩire twagũtũgĩria tuoiga nĩ wagĩrĩire twakwĩnyihĩria tuoiga nĩ wagĩrĩire twakũinamĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega mĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma tuoiga nĩ wagĩrĩire we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno tuoiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka we nĩ wagĩrĩire tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ twĩ haha tũgũkenie tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tuoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ wagĩrĩire Ngai anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka we Ngai nĩ wagĩrĩire we nĩ wagĩrĩire Ngai
Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire we mũrĩithi mwega Jehovah Jireh nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe thank you Lord Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku ĩra Ngai nĩ agĩrĩire ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tari nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia Thank you Lord Thank you Jesus Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Thank you, Lord. Nĩtũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku mawĩra-inĩ maku mũciĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra
uthambie nĩngweruha ndatura kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũ Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani na kũrĩithio nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Jesu witũ agatũhotithia kwarahũka agatũhotithia gũtinda na thayũ na tũkagĩa na ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũcokanĩrĩra na gũthaitha Ngai tu tũtinarahũrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ agima tũtinarahũrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega tũrĩ andũ ehia na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma ũhoro wa Ngai witũ wa ma no ũtuĩke wa maheni na no tũtuĩke tũkĩhenania tũkiuga tũtirĩ ehia ũguo twarahũragwo nĩgetha tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha twĩnyihĩrie Ngai tũtungate Ngai na twambararie Ngai ũrĩa we hatarĩ na ũndũ ona ũrĩkũ twĩtigĩirie ngoro-inĩ citũ kana meciria-inĩ maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake we wĩho nĩwe ũthurĩtwo we ũkiragĩrĩria na we wetagĩrĩra na we ũkindagĩria nĩwe wamũrĩtwo tondũ gũkirĩrĩria nĩ kwega na gweterera nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ithomo ritũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 no tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 37 nĩgetha tũrore kana hihi nĩ tũkũmĩrĩkia ũmũthĩ tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa Jeremia 33. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno Mwathani nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thambia na ũtherie na ũndigithũkanie na mawaganu mothe ma thĩ ĩno. Nyitaga na guoko gwaku gwa tha na ũngitĩre na ũmenyerere. Jehova, rĩngĩ mũndũ nĩ ateng'eraga akahũma, rĩngĩ mũndũ nĩ ateng'eragio akahũma, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũhũmũri mwega, we mũhũmũri ũrĩ tha, we Ngai mũigua tha na Ngai mwĩhokeku, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ mathaa maya wanjĩhokera na wahe ngorwo ngĩhoya hamwe na andũ aku, ngorwo ngĩaranĩria hamwe na andũ aku, na wanjĩtĩkĩria tu ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ici nĩ tha. Ndahoya ũthambie na ũtherie na thakame theru ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani. Ũguo thakame ĩno ĩngĩtheria mwĩrĩ ũyũ ndũngĩcoka kwagana na ndũngĩcoka kwĩhia rĩngĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thambia na thakame ĩno. Thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmathambie na thakame ĩno theru ya gatũrũme, na nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane
nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Reke ũtorania waku wonekane, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira, wĩra ũyũ umanĩte na kũrĩ we, na ũndũ wambĩrĩirie nĩ ũtwaranaga naguo nginya mũico wa mahinda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkũhoya na tũgĩkwĩra ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ona tũtarĩ atheru, Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ona tũtarĩ hinya, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũthoma kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tu. Tweiga harĩwe Mwathani, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke maũndũ mothe magacĩre nĩ tondũ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa makwendete, arĩa makwĩhokete, na Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa mumiranĩtie ngoro nao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai, na wĩtĩithie kũrĩ andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya ũmũthĩ, o mũthenya reke ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Twerirĩria kũiganwo nĩ mawega ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria kũiganwo nĩ ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria kũiganwo nĩ ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria kũihũrĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ. Twerirĩria kũihũrĩrwo nĩ ũthamaki wa igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũtũheaga irio citũ cia gũtũigana, we nĩwe ũtũheaga kiugo gitũ kĩa o mũthenya, we nĩwe ũkoragwo wĩ na ũgitĩri witũ, we nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai witũ, we nĩwe ũkoragwo wĩ mwĩhoko witũ, we nĩwe ũkoragwo wĩ gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai hinya witũ. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Deithia ndikae kũriganĩrwo
Hallelujah. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ, na nĩ ma thĩno no ta werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na thĩ ĩrĩ werũ-inĩ kana werũ, nĩ kũrĩ mawerũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ werũ wa Ngai na nĩ kũrĩ werũ wa Saitani, na oho no kũrĩ werũ wa mũndũ gwĩtonyia. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa werũ wa Mwathani nĩguo ambĩrĩirie naguo. Jesu Kristo ambĩrĩirie na werũ, na ambĩrĩria na werũ ndatoreirio nĩ Saitani kĩgongona-inĩ. Ũguo arĩkia werũ wake, oimire kuo mũhotani, oimire kuo na hinya mũingĩ, na ũũgĩ mũingĩ, na ataũkĩtwo wega atĩ ti-itherũ we nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ wega kwambagĩrĩria na werũ, tondũ ndũngĩtorerio nĩ Saitani kĩgongona-inĩ. Ndũngĩninĩrwo nĩ Saitani kĩgongona-inĩ. Werũ ũrĩa wanaingĩra, wa kũingĩrio nĩ Ngai, menya nĩ ũgũtoria werũ wa thĩ ĩno. Ti-itherũ werũ wa thĩ ĩno nĩ ũkũũtoria, tondũ Jesu Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, agĩthiĩ gũtoria werũ wa thĩ ĩno, nĩho akorirwo nĩ mũcukani nĩgetha amũgerie. Agĩkorwo nĩ roho mũũru nĩgetha amũgerie. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, tondũ nĩ atoranĩtie werũ-inĩ mbere. Ũguo ndatoririo rĩrĩa ehokeirwo ũthamaki wa Ngai na njĩra ya gũtoria werũ wa thĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo nĩ wega ũmenye thĩna-inĩ ũrĩa ũgeraga thĩinĩ waguo, nĩwe wĩikagia kana nĩ Ngai ũgũikagia. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kwĩgũtha gĩthũri. Ndika nĩ ũrĩ wamenya kwĩgũtha gĩthũri nĩ gũtũmaga mũndũ aingĩre werũ-inĩ. Kwĩyamba nĩ gũtũmaga mũndũ aingĩre werũ-inĩ. Tondũ Ngai rĩrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Ũngĩrora mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo maingĩ, nuthu yamo, tigana na magerio. Mathĩna marĩa magũkũmbĩte ũgathiũrũrũkĩrio nĩ ũgathiũrũrũkĩrio nĩ ũũ, nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku. Na mwĩtĩo waya gũkorwo nduonekaga andũ-inĩ, no Ngai nĩoĩ ngoro ĩnyihagia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ ngoro ĩrĩa ĩyambararagia. Ngai nĩoĩ ngoro ĩrĩa ĩnyihagia. Na Ngai noĩ ngoro ĩrĩa ĩtũgagĩria. Ũguo rĩu haha ti kuoneka ũguo physically. Nĩ ũkoneka ngoro thĩinĩ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ngai agagũtuĩra cira kũringana na ngoro yaku na mĩĩkĩre yaku ya maũndũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩrigagwo tũkaga kwĩmenya. Kwĩ hĩndĩ ũtataũkagwo wĩ werũ-inĩ waku, kwĩ hĩndĩ ũtataũkagwo wĩ werũ-inĩ wa Ngai, na kwĩ hĩndĩ ũtataũkagwo wĩ werũ-inĩ wa kũingĩrio nĩ Saitani. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mahoya ma andũ makoragwo me different. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ wa kũingĩrio nĩ Ngai na arakũũma Saitani, arakũũma ndaimono, arakũũma ndamathĩ ici imũgereirie thĩna-inĩ. Nĩ ũgũikaranga hanini, tondũ Ayubu rĩrĩa akũranire werũ ũrĩa ingĩra wa mũrimũ, werũ ũrĩa ingĩra nĩ wa mathĩna
na wa mwĩrĩ wake wa kũninĩrwo indo rĩrĩa kũranire nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai waheana rũtha akĩrelax. Kiuga niĩ wanjiarire ndĩo njaga na ngacoka ndĩo njaga, ũguo ĩkanani ũrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ mahoya-inĩ maitũ tũtiririkanaga mũndũ werũ wa Ngai kana mũndũ werũ wa Saitani, wa kũgerio nĩ Saitani. Tũtiririkanaga mũndũ werũ wa kwĩingĩria. Wĩ werũ-inĩ wa kwĩingĩria nĩ harĩ mahoya marĩa ũbatiĩ nĩ kũhoya, na nĩ harĩ na scripture iria ũbatiĩ nĩ kũrũgama nacio. Wĩ werũ-inĩ wa kũingĩrio nĩ Saitani nĩ harĩ njĩra ĩrĩa ũbatiĩ kũgerera ya kũhoya, na nĩ harĩ scripture iria ũbatiĩ kũrũgama nacio. Wĩ werũ-inĩ wa kũingĩrio nĩ Ngai agĩgũtura na agĩgũtrain, nĩ harĩ na scripture iria ũbatiĩ kũrũgama nacio na iria ũbatiĩ kũhoya nacio. Na ũngĩkorwo ũingĩrĩtio werũ nĩ Ngai, woimĩra ndũcokaga kũriganĩrwo. Ũguo nĩ ũtungataga Ngai na manaroho, na ũgatungata Ngai wĩtĩkĩtie, na ũgatungata Ngai ũmwĩhokete, na ũgatungata Ngai ũmwenyihĩirie nĩ tondũ nĩ Ngai. No wage kwĩnyihĩria andũ a thĩ, no wĩnyihĩrie Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ wanagerera werũ-inĩ ũtiganĩte, na rĩngĩ na rĩngĩ wanahoya mahoya mainamanu, tondũ ndũramenya werũ ũrĩa ũrĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Werũ ũrĩa mũndũ akoragwo arĩ wa kũingĩrio nĩ Ngai nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩingĩ, ona nĩ ũrĩ riri wa Ngai. Tondũ ona waingĩra werũ wa Ngai, ona kwage kĩrĩ kana kĩ, riri wa Ngai ndwagaga werũ-inĩ, ũhotani wa Ngai ndwagaga werũ-inĩ. Na rĩrĩa wathiĩ to gũtorio, ũyũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũtũmaga araika makũnyitĩrĩre, nĩ ũtũmaga araika nĩgetha makũmenyerere, na Ngai witũ akoragwo arĩ o Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai akũrathime we wĩ werũ-inĩ wa mũthemba fulani, tondũ mũgambo wothe ũkaga hena gĩtũmi, na hena ũrĩa ũraũigua na ũrĩa ũrawamũkĩra. Na ndũkanũige wĩ werũ-inĩ atĩ tondũ nĩ watunywo kaploti. Ndũkanũige wĩ werũ-inĩ tondũ nĩ watunywo mũcara. Ndũkanũige wĩ werũ-inĩ tondũ nĩ ũcerithĩirio mũcara. Menyerera mũno, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ĩ mĩgima, na Ngai nĩ Ngai. Ndũkanũige wĩ werũ-inĩ, Bwana asifiwe sana, wĩ mũtungatĩri tondũ andũ nĩ mathama kanitha. Ndũkanũige wĩ werũ-inĩ tondũ acirika nĩ mathiĩ. Ndũkoragwo wĩ werũ wa Ngai, na ndũkoragwo wĩ werũ-inĩ ona hanini. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko kuma hĩndĩ ya Ibrahimu, he harĩa makinyanĩria na Loti, na Ngai nĩ amwĩraga na mũndũ ũyũ, Bwana asifiwe sana, no akĩheana gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo akiumagara na Loti. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Paulo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, ũthome ũhoro wa Paulo na Baranaba, ũcoke ũthome ũhoro wa Silas na ciana iria ciothe Paulo aciarĩire njera. Ũcio ndwarĩ werũ, ũkoragwo arĩ ũrutani. Tondũ nĩ harĩ handũ hakinyaga mũndũ akambĩrĩria kwĩhoka andũ. Ngai no akwehereria andũ arĩa ũrehoka nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Bwana asifiwe sana. Ngai no akwehererie mũndũ. Ithe ndũkuona Uzia akua rĩ, nĩguo kĩheo kĩa ũnabii kĩa Isaia kĩonekanire. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kĩheo kĩa Isaia kĩonekanire kĩa ũnabii, tondũ mũthamaki ũyũ nĩ athenga. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ ũrĩa Isaia akuĩte Uzia, na Uzia ti werũ-inĩ, mũndũ gwĩtwo Isaia ti werũ-inĩ aingĩrire nĩ tondũ wa Isaia gũkua, nĩ tondũ wa Uzia gũkua. Nĩ ũtungata-inĩ aingĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matingĩhotwo nĩ mbara cia thĩ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe,
na hinya no tugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ njũĩ mũrĩ na wĩtĩkio wa Ngai. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ngwethaga, mwĩre nĩ ngũmwĩta hanini. Bwana asifiwe sana. Kwĩna andũ manjĩra me handũ accident-inĩ, na Ngai witũ nĩ amateithie na amaririkane. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ we nĩ wahonokio nĩ Ngai, we nĩ waririkanwo nĩ Ngai, na we nĩ wahotanĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ arĩa marĩ Ngai nĩ egũthiĩ akĩmahonokagia, akĩmagitagĩra, tondũ ihinda rĩrĩ ona nĩguo tũreranaga na mũtumia wakwa, Ngai nĩ ta kũhata arahata, nĩ gũthengia arathengia. Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia 32 na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 37 na tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa Jeremia 32. Twarĩkĩrĩria Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia tũgũthiĩ tũgĩthomaga ũguo, no ndĩramenya nĩ tũgũ-stabilize. He kũndũ kwagagĩte gũkagaga no kũragĩthondekwo na njĩra ya maũndũ maingĩ, na ũmũthĩ kũrĩ ikinya rĩgũkinywo inene, na wĩra wa Ngai no ũkũrutĩka, na Ngai no ekũndeithia na no egũtũteithia. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 kamũra-inĩ ga 37, na reke tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ga 36 nĩgetha ũnyite harĩa twatigĩire, na nĩgetha tũthiĩ na mbere ũrĩa Ngai egũtũhotithia thikũ ici egũtũhe. Tondũ ũcio Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, araria ũhoro wa itũũra rĩrĩ, mwaragia ũhoro warĩo mũkoiga atĩ nĩrĩneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, na ũndũ wa ũrĩa arĩtharĩkĩire na hiũ cia njora, o na ũndũ wa ng'aragu na mũthiro. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 37, akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nikamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa na mang'ũrĩka, o na mathũgũta manene mũno ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndume maikare kuo megangarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai agĩcokereria rũũru rwake, Ngai witũ agĩcokereria ciana ciake, Ngai witũ agĩcokereria andũ arĩa marĩ ake. Kwĩna ng'aragu, kwĩna mũthiro, kwĩna mathĩna mekũgĩa. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maithori megũitĩka. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai agĩtũcokereria thĩinĩ wa hema. Tũikare thĩinĩ wa hema, ũmenye nĩ gũtigithũkanio ũratigithũkanio na mũthiro ũrĩa wĩ nja ya hema. Tiga kũbario indo ciaku, nĩ ithiraga. Tiga kũbario gĩthomo gĩaku, gĩtirĩ kĩene maitho-inĩ ma Ngai. Tiga kũbario ũtonga waku, tiga kũbario ũnene waku. Ingĩra thĩinĩ wa hema, tondũ Ngai nĩ gũcokereria aracokereria, na arĩa matarĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya ũhonokio, hamwe na ciana ciao, hamwe na andũ ao, hamwe na arĩa metanĩtio nao. Mũthiro woneka, ng'aragu yoneka, nĩ kũmahutia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrai marakara ma Jehova, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai mũthiro ũyũ, ũrĩrai ng'aragu ĩno, ũrĩrai ariũ na ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Jehova na mũrĩre ng'aragu ĩno. Ũrĩrai mũthiro ũyũ, tondũ Ngai nĩ eharĩirie gũgũcokanĩrĩria ũingĩre thĩinĩ wa hema, no we ndũraigua. Nyũmba ici twakaga nĩ irĩ mawatho.
ona yakuona ikirikana yarika ni kuri mutukanirie wa thimiti ni kuri mutukanirie wa muthanga na kagoto ni kuri mwenjere wa muthingi ni kuri mwikire wa maundu nyumba yo nigethe thakare na nigethe rikirire wega ni wire koragwo irutiirwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha uhonoke na nigetha uhonokio uthikiririe muno. Nigetha uhonoke na nigetha uhonokio he mugambo uiguite. He mugambo uiguite. Mugambo uyu uiguite wa unyarara ni haku. Mugambo uyu uiguite wa uhuthia ni waku. Mugambo uyu uiguite wa wethera mahitia ni thina waku. No mugambo ni uiguikite. Mugambo ni ukinyireire mundu wa Ngai. Mugambo ni ukinyireire andu aria Ngai endete. Ngaragu ino muthiro uyu Ngai no agutigithukanie naguo ungienda niwe uguthura. Ugi uria uhetwo ni Ngai wa Ngai ri uhuthagira na njira iriku? Utuaga matua mariku ugi-ini ucio wohonokio? Utuaga matua mariku ugi-ini ucio wa kiugo kia Ngai? Utuaga matua mariku uhonokio-ini ucio uhonoketio? Uhuthagira method iriku ya gwitikia? Uhuthagira method iriku ya guthikiriria? Uhuthagira method iriku ya kunyita maundu nigetha mwaka waku wakike no thakare? Bwana asifiwe sana. Nigetha Judas aneane mwathani witu Yesu Kristo ahuthirire method ya mbeca na ahuthirire method ya guikaniria guoko nake thani, akihuthira method ya kuoya guthie maguru guthie agikinyia kuri athinjiri Ngai, akimwira negerai kire mwina kio na kono thendi 30 uyu ni ngumunengera no ria muri ona ndamunyita ndamumumunya uhoro riu ni wanyu. Iyo no method. Wewe na method iriku ya guthondeka ngwataniro yaku na Ngai? Uiguaga muiguire uriku? Wonaga muonere uriku wa maundu? Utaukagwo ni maundu atia? Wiragwo no ukaigua? Uthikagiriria u? Bwana asifiwe sana. Utaraga mawega maigana? Utaraga mauru maigana? Maithori mari uriraga ri ni morambu kana ni maruo? Ni kuri andu mariraga maithori tondu ni mararira, ni kurarirwo? Ni kuri andu makayaga tondu ni kurakayo? Ni kuri andu mamenyerire gucuhirira andu aria angi ng'endo-ini? Na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ruru rugendo ni rwa mathina, ona ndoirwe na mathina eirage gutura na gikeno. No akiuga na ndi rugendo-ini ni ngumenyerera ngui eno ya uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na kuhotanire. Marakara ma Ngai, mathuguta ma Ngai manene, mang'urika ma Ngai ndukareke magukinyirire. Ngai ndukareke mang'urika maku to ni ngung'urikitie manginyirire. Ni nguingira thiini wa hema na mathuguta maku Ngai unjehererie. Bwana asifiwe sana. Ciana iria wina cio ndukareke ikinyirirwo ni mathuguta manene ma Jehova. Ndukareke ikinyirirwo ni mathuguta manene ma Mwathani, ni mang'urika ma Ngai. Reke tweherere marakara ma Jehova. Na ni urakaritie Jehova
na njĩra ya gũthugunda maũndũ moru. Nĩ ũrakarĩtie Jehova na njĩra ya gũthugunda maũndũ mataramũgocithia. Nĩ ũthugundĩte maũndũ ma waganu. Nĩ ũthugundĩte maũndũ ma mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 38, wona twarĩkia kweherera marakara ma Ngai, wona twarĩkia kweherera mathũgũta ma Jehova, wona twarĩkia gũtaũkwo nĩ ũrĩa mwene hinya arenda na ũrĩa mwene ũhoti arenda, nao nĩ magatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 38, atĩ nao nĩ magatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Ngai nĩ njĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mwana waku. Nĩ njĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũndũ waku. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa rũgendo-inĩ rũrũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no ta kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Musa. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no ta kĩrĩa kĩoimaga Jesũ thutha. Andũ aya no, Bwana asifiwe sana, no ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mwene ũhoti igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ndungatĩte na ũrĩa ndungataga na ũrĩa ngũtungata. Onawe Ngai nĩ ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai waku. Ngai nĩ ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai waku. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũtungatĩte na ũrĩa ũgũtungata, Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai waku. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũgetĩkĩre. Ĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai nĩgetha Ngai ĩtĩkĩre gũtuĩka Ngai waku. Rekei tũigue maathani 10 ma Ngai na tũmarũmĩrĩre na tũmanyitie na tũmahũthĩre ũrĩa magĩrĩire. Twĩke ũrĩa Ngai witũ akenagio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha mathũgũta ma Ngai matweherera, Ngai ũyũ atuĩke Ngai witũ. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku wĩra-inĩ wa moko maku. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa mwĩkĩre-inĩ wakwa wa maũndũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa muonere-inĩ wakwa wa maũndũ, ona mũiguĩre-inĩ. Nĩ njiguaga tha nĩ mũndũ ũreciria nĩ mũũgĩ no agakorwo ti mũũgĩ. Ngamaka na ngagega nĩ mũndũ ũreciria nĩ kĩrimũ no ti kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ njiguaga tha nĩ mũndũ ũyũ ũraikara thĩ ũguo ũgeciria nĩ mũũgĩ no ti mũũgĩ. Na ngamaka na ngagega nĩ mũndũ ũreciria nĩ kĩrimũ no ti kĩrimũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno no nyite maũndũ macio. Ĩtĩkĩra Ngai atuĩke Ngai waku. Ũrĩra marakara ma Jehova. Ũrĩra mathũgũta ma Jehova. Ũrĩrai marakara ma Ngai witũ. Ĩtĩkĩra Ngai ũyũ atuĩke Ngai waku. Ĩtĩkĩra Ngai ũyũ atuĩke Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Atĩ nao nĩ magatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Twetĩkĩra kũrĩra mang'ũrĩka na mathũgũta na marakara ma Ngai mei mũno. Na kũmorĩra tũkũmorĩra atĩa? Tũkũmorĩra na njĩra ya gũcenjia muonere witũ wa maũndũ. Tũkũmorĩra na njĩra ya gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtigana na njĩra citũ itarĩ ndũgũte. Kũgerera njĩra cia gũkenia Jehova. Kwaga kuna maathani 10 ma Jehova Jire. Gũtuĩka andũ agĩrĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ matarĩ a mĩnua ĩrĩ. Andũ matarĩ a ngoro ya ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ matarĩ a rũrĩmĩ ruorongo. Ngai nĩ atũteithie mũno. Andũ mateciranagia ũru ngoro.
andũ matatetikanagia maũndũ mahĩtanu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 39 tathikĩrĩria, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ na ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao gũcia nĩ wataũkwo, nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Ũguo nĩ mbeũ ĩrahandwo ĩrĩrĩo nginya nĩ kaguka gaku, gacũcũ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩndanyita ndũmĩrĩri yaku Selina kuma Kitale, na Ngai arathime kana kau gacũcũ gaku, na Ngai akarathime mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩndĩkamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ngagatigithũkania na maũru mothe ma Saitani. Ũguo nĩguo tũrerwo nĩ kiugo. Audi ĩyo watũma nĩndĩmĩamũkĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũcirika witũ mũnene mũno kũrĩa Kitale, na nĩ wakĩigua maandĩko ũrĩa marakiuga. Take ngũcokerere kamũra-inĩ ga 39 Selina, na ũngeithĩrie gacũcũ kau. Na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ mao, maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene, wanyita, ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Rĩu na kau gokĩte thutha waku gũtũũra konete o maũndũ mega. Na of late nĩ njokete kũiyũkia ciana ciĩna maguta ma Ngai mũno, ciana ciĩna ũthĩnjĩri thĩinĩ wacio, na ndũkorie menyaga atĩ tondũ mwana nĩ mũnyinyi. No mũkuona, no mũkuona. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai generation yothe iroka thutha wakwa, ũreke yũke ĩgwĩtigĩrĩte, tondũ rũciaro rũrũ ndĩraiyũkia kĩgongona-inĩ, Ngai ũkareka rũkorwo nĩruo rũgũtirĩrĩra kĩgongona. Tondũ aya tũrona marĩ agima maya kũremwo, ithuĩ twaya kũremwo. Bwana asifiwe sana. No rũciaro rũrũ rũnyinyi, twana tũtũ twa ngenge, tũtũ tũraiyũkio kĩgongona-inĩ mũthenya na ũtukũ, mahinda marĩ mothe. Ngai arotũma rũciaro rũrũ rwĩtĩkĩrĩke rũtikanathakie wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Niĩ no njage gwĩka maũndũ mega tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ, no nĩ mageka maũndũ mega gũkĩra ũrĩa niĩ ndaneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ciana citũ iria njiyũkĩtie kĩgongona-inĩ, ndĩraroraga list iyo mũthenya wa ira, ndĩraigua kĩeha, tondũ ndĩrakorire kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha nĩ hakuhĩ ciana 9,000, 9,000 children, na ndinatara wega, ndĩronire ta kũrĩ marĩtwa morĩte, na maiyũkagio na magathiĩ, angĩ magĩthama magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na aciari ao. O kũu mũrĩ, maguta ma wega wa Ngai maromũkinyĩrĩra. O kũu mũrĩ, kĩrĩa ndahandire thĩinĩ wanyu gĩtikũiywo nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa aciari mahũraga thimũ makanjĩra nĩ twĩraga ciana citũ kũrĩa ciaiyũkĩirio. Ona wagarũrũka wĩ mũciari, maguta ma Ngai nĩ ma Ngai, na ndũngĩhota kuuga ti niĩ ndamũiyũkirie. Ona woiga igũrũ no rĩrona. Nĩ kũrĩ manoima mabũrũri ma nanja na magoka andũ aingĩ mũno, na ngamaiyũkĩria ciana ciao, ngamarathimĩra ciana ciao, na aciari makahonoka na makarũmia mũno. No twatigana hau magathiĩ, ona gathimũ ndangĩhũra, na ndibataraga kũhũrĩrwo thimũ. Kĩrĩa bataraga nĩ ũmenyerere kĩu twaiyũkia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ na rũtha rwa kuorota kana kũruma kĩrĩa nyamũkĩrĩte na moko maya makwa. Ndirĩ na mathaa macio.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigaga gũkenagio no magongona, kenagio nĩ gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Na tũhoe mũno tondũ roho naguo wa kwĩyũraga nĩ tũcokete. Ira o hwainĩ tũgĩthoma message twĩna Bishop Lecho mũtumia ũyũ wa Gĩthire, tũrahoire ngoro cianake na airĩtu marenda kwĩruta muoyo. Na angĩ matireruta nĩ kũrĩ mareruta muoyo tondũ matirĩ wĩra. Nĩ kũrĩ mareruta muoyo atĩ tondũ Saitani nĩ amaingĩrĩire mũno na me wĩra. Ũkarigwo thĩna wĩha, ũkamenya nĩ roho warahũkĩte. Ona message iria ciĩ thimũ-inĩ ĩno nĩ nyingĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũkahoya na mũndũ ũkamũmĩrĩria, no ũkekĩra ngoro ĩyo hinya. Ũndũ ũcio ndũkariganĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wĩra ũcio ndũngĩriganĩra. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai nĩ egũtũma tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ũhonokio-inĩ. Na Ngai atwehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ ihoya rĩakwa. Na niĩ nĩnyonaga Ngai akĩrĩcokia na njĩra ĩtiganĩte mũno. Nĩnyonaga Ngai agĩcokia ihoya rĩu na njĩra ĩtiganĩte. Na njĩra itiganĩte mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Atĩ na andũ magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao. Mĩthiĩre yakwa na mĩthiĩre yaku ibatiĩ kũringana. Mwĩkĩre wakwa wa maũndũ ũbatiĩ kũringana na waku ũngĩkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ makwa angĩkorwo matiendete gũthikĩrĩria njuko maku matikende. Maitho makwa angĩkorwo matiendete kuona maũndũ maro me magigi ona maitho maku matikende. Ngoro yakwa ĩngĩkorwo ndĩkomaga ĩgathugunda maũndũ ma waganu, ona yaku ndĩgakome ĩthugunde maũndũ ma waganu. Mwĩrĩ ũyũ wakwa angĩkorwo nĩ ndĩwamũrĩire Jehova ũtuĩke hekarũ yake, tigana na kĩrĩndĩ. Wĩyamũrĩre ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Wĩyamũrĩre Ngai, mwĩrĩ ũcio waku ũtuĩke hekarũ ya Ngai, nĩgetha mĩthiĩre itũ nawe ĩingĩrane. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ndũrĩte ndĩtigĩrĩte Ngai, onawe tũra wĩtigĩrĩte Ngai. Tũra wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ tũraririkanaga ũhoro wa ariũ a anabii arĩa mathire gũtua nyeni cia mage thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki. Na tũkĩririkana ũhoro ũcio na ndungata ya Ngai, tũrona mũriũ wa mũnabii ũcio wathire gũtua nyeni arĩ o mũhonoku, na arĩ o mũndũ wa Ngai, na arĩ o mũndũ wendete Ngai, na arĩ thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii. Nĩathikaga nĩ Elijah, nĩathikaga nĩ Elisha. Bwana asifiwe sana. Ũguo arĩ o mũndũ mwega. No ihinda rĩa kũruga rĩakinya agĩthiĩ agĩtua nyeni ciĩtagwo mage, nyeni itambaga. Na agĩthiĩ agĩcikia nyũngũ-inĩ ĩyo na agĩkaya akiuga, woi mwathi wakwa, nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ariũ anabii o rũri mangĩenda gwĩkĩra nyũngũ ĩno gĩkuũ, mangĩenda gwĩkĩra kĩgongona gĩkĩ mũthiro, no ti wĩra waku kũmorota, ti wĩra waku gũikara thĩ kũmarĩrĩra. Wethiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũraruta, no nyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Mũrũ wa mũragani angĩonekana, mwĩkĩri wa nyũngũ gĩkuũ, tiwe ũngĩmũthengia nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Daudi tiwe weheririe Simei, eheririo ni ruciaro rwake. Uguo Simei no akure na akuranire nawe ukienda akue aturi ukamuonaga hau ukaririkanaga mundu uria ni anjiguithirie uru, mundu uria ni andiganeirie riria ndamubataraga. Akinyie miaka o akionaga maundu mega niguo maandiko moigaga, no ruciaro rwake ni rwarumo, ruciaro rwake ni ruguthira ni tondu wa ruhiu rwa njora, na ruhiu rwa njora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha tondu ariu a anabii ni magarurukite. Ariu a anabii ni magarurukite. Nyungu ni mamikirite nyeni itari njega, no marenda kurituhiria ndungata ya Ngai rugendo na ndugatuike umwe. Wira wa Ngai ndukanauririe. Akorwo wina mana Ngai rira tukata ndukanauririe wira wa Ngai, eterere yuririe. Eterera Ngai yariririe. Kiriririo torie mathina ma thino na ma mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni njui no uhote kurumana, no wage kurirwo, wakurirwo. Ni njui no uhote kwiyuriria, muru na mwana wa ithe witu wahonokirio. Mikire yaku ya maundu ri ndurike korwo ihana ya mwathani witu Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndikio maandiko maratwira na andume magie rumwe maundu-ini ma ngoro ciao ona mithire-ini yao, nigetha mature meindigirite tene na tene, niguo mature monaga wega wene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Uguo nginya ciana icio cianyu ta kirathimo kiu ndaroka kurokerio haha ni Selina kuma Kitale. Ngai akurathimira ruciaro ruu na tucucu twaku tuothe Ngai aturathime, tuguka turathimwo. Bwana asifiwe sana. Nawe uture witigirite Ngai, nigetha mikire yaku ya maundu ya gwitigira Ngai ona ciana ciaku, ciana ciaku ciende undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maundu mothe mari ureka ika ukihandaga mbeu njega. Ni kuri andu mehaririirie guguthukia tu meciria na guthukia tu ngoro, nigetha warie utaranirio hamwe na andu aria maratuma marakara ma Ngai maikuruke thi. Bwana asifiwe sana. He rwimbo tuinaga, marakara ma Ngai ni megoitiririo thi, mwaki ukoira ta mbura. Ndikani weciragia uhoro wa rwimbo ruu kana rwimbo kukukuku. Ciugo iria waragia na kanua ni nyitaga ngoro yaku. Ciugo iria waragia na kanua ni nyitaga meciria maku. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe kigongona-ini ndanatungata kwairwo mbeca muno, na kwaiywo mbeca ni andu amwe twanagikorwo nao na amwe mari oho. Mutungatiri uria wanyamurire akirugama akiamba akinjita akijuria murio ni akuire ari muthuri mukuru muno, turaga hari handu hetagwo Ruiru miti mingi, etagwo Ruben Wawelu. Togukorwo ona ndanjuririe kana ni ndamuconora, togukorwo ni conorithitie maguta ma Ngai uhoro-ini wa mbeca-ini icio. Ngimwira ndiri kindu kia mundu hutitie na ndingika uguo.
Tũgĩgĩcoka harĩ andũ acio macirithagĩrio. Nao marĩ oge nĩ mageretie gũcikũnja mũno na gũcihitha mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtuĩka andũ nĩ megũcekwo. Niĩ ndiamakire gũcekwo, ona ndietigĩrire. Ndarĩ wa mbere kũrũgama hau. Gĩcekwo nginya thogithi-inĩ nginya iratũ ikarutwo. Na ndakwĩra mbeca icio no cionekire ngurubu-inĩ ya andũ arĩa twamũrĩtwo nao anyinyi, no mamũrĩtwo mbere hanini. Na matitũraga kiugo-inĩ kĩa Ngai, matitũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũtungatĩri ũcio akĩrwo nĩ bishop ũrĩa warĩ kuo mahinda macio, wĩna mwanake ũretigĩra Ngai. Na niĩ nĩndoigire nĩ nyonire makĩoya. Na ngiuga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na magakiuga nĩ kũigĩrĩrwo. Kirĩrĩria tondũ ndataranĩirio nao, no ndingĩerutire ho Ngai atandutĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ kuorire indo handũ. Na indo icio ciora. Tondũ ndakĩrĩ department ya security. Gwĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ nĩgetha twarie. Ngĩũrio. Ngiuga ĩĩ nĩ ndĩraconfirmire kũrĩ indo irorire, no ti kũũra. Nĩ mũnene ng'ania marakuire. Na marenda gũcokia cira na gũkũ kũrĩ andũ aya nyinyi. Yamba ngĩbutwo wĩra mĩeri 2. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩronire. Na hĩndĩ ĩyo no gatene tondũ rĩrĩ gũtakĩũhĩgĩrĩire anga ũhoro-inĩ wa makamera na kĩ. Ngai nĩ atũteithie. Na niĩ ngĩonanwo nani. No thutha wa mĩeri 2 ngĩcoka ngĩgĩcokio wĩra. To mahĩtia metho nĩ maratha. Kwĩ hĩndĩ ya kũinainio nĩ thĩ. Na kwĩ hĩndĩ ya kũinainio nĩ environment ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. No rũgama na mayaku. Rũgama na ũtheru waku. Rũgama na ũthingu waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aragĩrĩria kĩrĩa gĩgĩake. Na Ngai aragĩrĩria kiugo gĩake. Ngai aragĩrĩria andũ ake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩrageragia gwĩka mathabu ira. Ma mĩaka ĩrĩa ndungatĩte. Na ndeka mathabu ndĩrakora ndĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtarwo nĩ mũndũ. No harĩ Ngai ona ndikinyĩtie second 30. Ona toko ndikinyĩtie ndagĩka 1. Meciria-inĩ ma mũndũ ona toko ndikinyĩtie mũthenya ũmwe. Tondũ ũrĩa Ngai ataraga mathaa make na ndagĩka ciake tiguo ithuĩ tũtaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ wothe kũheana rũgano rũrĩa anatungata kũrĩa anagerera. Challenges iria anagera. Na nĩgetha kĩhunjio kĩgĩe cama, ng'ano icio cia gwetherera kaingĩ nĩ ciethagĩrĩrwo mũno. Ngai nĩ akũrĩra rũrĩmĩ rwaku kwaria maũndũ matarĩ ho, aria maũndũ marĩa meho. Luciano rwitũ nĩ tũroninithĩtie tũtekũmenya. Tarũthĩrĩria kahĩĩ kau gaku. Tarũthĩrĩria kairĩtu kau gaku. Ũrenda kagae kĩ harĩwe. Ũrenda gakuwe kĩ harĩwe.
Bwana asifiwe sana. Tasodhereria kana kau gaku, no sodhererie kahĩ kau gaku na kairĩtu gaku. Thutha waku kiugo-inĩ kĩa Ngai kangĩgaya kĩ? Mwana ũcio waku angĩgaya kĩ? Ariũ na ithe witũ, mũtikareke Saitani atũninĩre rũciaro nĩ tondũ wa matũ maitũ kũigua matũhũhũ, nĩ tondũ wa maitho maitũ kwĩonera maũndũ matarĩ na kĩguni. Gĩkuũ nĩ kĩrekererie thĩ, ariũ na ithe witũ, na Ngai no atũhithire mũno tondũ kanitha wa Ngai nĩ ũirigũrĩirwo, na niĩ nyonaga nĩ ũirigũrĩirwo na arĩa angĩ marona kanitha wa Ngai wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũhoro ndĩrearia hihi Ngai anjĩtĩkĩria wanina mwaka, andũ mamba marigariganĩrwo hanini. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, twĩtigĩre Ngai na tũtwarane na maũndũ marĩa marakenia Ngai, nĩgetha ona rũciaro rwitũ rũrĩa rũgũka thutha witũ rũgerere raini-inĩ itũ, rũgerere njĩra-inĩ iria tũragerera. Rũciaro rwitũ, tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, tũtuonie kĩgongona kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathire handũ ngĩaria ũhoro wa Joshua, na ngĩaria ũhoro wa rũthingo rwa Jericho. Ndetĩtwo no mũtungatĩri no kiugo kĩu Ngai agĩkĩnenehia ũrĩa endire gũkĩnenehia kũringana na ihinda rĩu, na ngĩra andũ a kĩgongona kĩu nĩ kũrĩ kĩrumi mũrango-inĩ ũrĩa, na nĩ kũrĩ kĩrathimo mũrango-inĩ ũrĩa, nĩ kũrĩ kĩrumi ndirica-inĩ ici, na nĩ kũrĩ kĩrumi mĩrango-inĩ ĩno ĩkagĩrwo ya mwena na mwena. Ngĩmwĩra nĩ muona gũkũ thĩinĩ gũkũ mũikarĩte nĩ kũrĩ kĩrumi gĩakuo, nĩ muona kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ kĩrumi gĩakĩo, na no kũrĩ na kĩrathimo. Mũrango-inĩ ũkĩingĩra nĩ ũramenya kĩrĩa ũgĩrire na kĩrĩa ũtwarire, nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũrango-inĩ, na Ngai akĩndeithia mũno. Nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ndirica-inĩ, na nĩ kũrĩ kĩrumi gĩ kĩgongona-inĩ, na kũu mũikarĩte raiya no kũrĩ kĩrumi gĩaku, tondũ no ũkorwo ndũnanyitanĩra na ũrĩa wĩ ngĩti-inĩ, wanyitanĩra na arĩa me ndirica-inĩ, na wanyitanĩra na arĩa, kana wanyitanĩra na arĩa me thĩinĩ, kana wanyitanĩra na kĩgongona. Nĩ ũhoro mũritũ, no ũtangĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru ndũngĩũtaũkwo, ona ndũngĩũnyita. Bwana asifiwe sana. Ngĩra kanitha wa Ngai nĩ ihinda rĩa kwarahũka, o harĩa mũndũ arĩ athaithĩre Ngai ho, na wĩtigithũkanie na kĩrumi kĩa wĩra wa Ngai, tondũ kĩrumi kĩa wĩra wa Ngai ũngĩrumwo gĩthatagia nginya ciana iria ũtarĩ ũraciara, na gĩthatagia nginya ciana iria ũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũirigũragĩrwo wĩ kĩrumi-inĩ kĩa Ngai ũkaga riri wa Ngai. Rũciaro rũrĩa rũgũka kĩgongona-inĩ rũgakora kĩ? Rũgakora kĩndũ kĩrume, kĩndũ kĩohe. Tondũ kwĩ maũndũ mekanirio ona kĩgongona-inĩ nĩ arĩa marĩ mbere itũ, magĩtũma Jehova Ngai athengere kĩgongona. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai tene na tene, na nĩ tũgũtũra tuonaga maũndũ mega. Na wona twatũra tuonaga maũndũ mega, ariũ na arĩ ithe witũ, ona ciana citũ iria igũka, tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, ciana citũ, nĩ ikwĩgwatĩra kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo ciana citũ irakua nĩ tondũ wa mawaganu maitũ twĩ kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo aciari itũ tũramathika nĩ tondũ wa mawaganu maitũ twĩ kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo bũrũri witũ ũhurunjũkĩte na ikuũ ikaingĩha na mathĩna makaingĩha makongerereka nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Mbeũ ĩkahurunjwo mũno. Apart from gũkorwo nĩ gũkoragwo na magongona ma caitani-rĩ na mandamathia-rĩ, githĩ waganu witũ ndũgĩtũtigithũkanĩtie na Ngai. Ngai witũ angĩrakara tarĩ atĩ abatiĩ nĩ gwĩka githĩ ti kweheria kĩrĩa kĩramũrakaria. Kĩrĩa gĩothe kĩratũma ũthamaki wa nduma wonekane, Ngai witũ nĩ gũthengia. Nawe ingĩra thĩinĩ wa hema wĩtigĩrĩte Ngai, na ndũgatige rũciaro rwaku na thutha. Ndũgatige rũciaro rwaku na thutha. Tũihoya-inĩ rĩa kũrega aciari kwambĩrĩria gũthika aciari, ciana gũthika aciari. Tũihoya-inĩ rĩa ruo ariũ na arĩ ithe witũ, aciari matige gũthika ciana ciao. No ndũngĩtaũkwo na ndũngĩnyita tondũ ndũratuĩria ũhoro rĩera-inĩ kĩroho-inĩ, ũtuĩragia ũhoro social media-inĩ. Kĩrĩra ũtuĩragia harĩ ndamathia. Tuĩria kĩrĩra harĩ roho mũtheru wa Ngai. Tuĩria kĩrĩra no tuĩria ũhoro. Na nĩ wega ona kũhoya. Mũndũ ũyũ tũhoithanagia nake-rĩ, tondũ Jesũ woigire ti maroho mothe mũrĩtĩkagia. Mũndũ tũrahoithania nake-rĩ, nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ? Reke ndĩmũtuĩrie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ithuĩ tũtikoragwo ũguo. Twenda kũmenya mũndũ wega, tũingĩraga social media-inĩ. Social media nĩ ngemie, ĩna mindira ciayo, ĩna ũthaka wayo, ĩna maguta mayo. Mũndũ wa Ngai, tiga gũtuĩria ũhoro kũrĩ ndamathia. Tuĩria ũhoro kũrĩ Ngai, maru-inĩ, kĩrĩma-inĩ, ngurunga-inĩ. Ngai nĩ egũkũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twaikara twĩtigĩrĩte Ngai, tũtige gwĩtigĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa social media. Tũtige gwĩtigĩra andũ. Twaikara twĩtigĩrĩte Ngai, ona rũciaro rwitũ nĩ tũrũtumĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Social media rĩgĩretigĩrwo kũrĩ Ngai, tondũ nĩ ndamathia yahĩa mũgwanja. Na nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũthoma na nĩ ũkũigua. Nginya no ũhoro wa mĩhehu. Mĩhehu nĩ rĩera rĩrĩ tũhũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ndamathiĩ kũhũthĩra mĩhehu ĩno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai wa ciana citũ. He hĩndĩ ĩmwe ndarwarire kahoma na ngĩenda gũkanenehia. Ndahũrĩire mũtungatĩri ũmwe wakwa na akĩmenya ndĩ mũrwaru homa. We ndeto iria ciaririo Bishop nĩ mũrwaru, ona ndarokĩra harĩa arĩ, nĩ gũkua arakua, ona tũtiũĩ mathiko nĩ marĩ, na nĩ mwana waku wa kĩroho. Na ndendaga gũthima muonere wa andũ, mũiguĩre wa andũ, mũtaũkĩre wa andũ. Gũgĩkorwo by any chance the following day nĩ ndarĩ na appointment kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na ndoigĩte nĩ ngũkorwo kuo. Gũgĩũka ũgũkire acirika mararĩra. Tũrerirwo ona ndũrokĩra harĩa ũrĩ. Tũrorirwo na nĩ ta wonjete mwena ũmwe. Ngĩmera tigai kũmaka.
na tigana inacio maramwira wera rirwo no ne ngania wera rirwo no ne ngania kiito ne Ngai tondu ndumekaga mareka undu uria marenda gwika andu maroiga undu uria marenda kuga ngimuria ni mwakiona ta ndirikiri nginya na homa muna nginya ta ndina thina handu ugukite ni tondu wa bata uriku ndidagoca Ngai tondu uria ndira explain irwo nginya ni my mom uria ndira explain irwo ni my dad ni ndireciiragia ngukora mundu urathi ona ngukaga kuhakikisha o haha njatha-ini na mieri 3 ti bethiru miezi 3 haijaisha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha aragio undu uria uwi menyerera rurimi rwaku rutikaria matuhuhu utaranirio itari-ini ria andu aria marahingithio rathi mahinda maria turi Ngai witu ni na ndakenire muno gitirifu kiu kiona mundu turi wa ruru rumwe andu aya turi wa ruru rumwe. Bwana asifiwe sana. Nikuri urakena ni kuga kuri wokire ni kuga ororeta muno kuga ona ndurahota kuri ona ndurahota kunywa riu kuka gugikuona Ngai ni Ngai na ndungia gutungata mundu ucio na ndingimucokithia. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi level lecture rito ahite beyond recognition na rito no mutungatiri na ni kuri andu marugamaga nawe ni hari madamu witagwo Wambui wa Muturi ukoragwo o ceceni imwe cia iria memerekagia mohoro na njira ya Gikuyu bururi-ini wa Kenya akiuga no. Bwana asifiwe sana. Akiuga oguo muroiga tiguo agokwe magogona manyu murutete ni mathahu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na ndoi kana ni tuyu uhoro ucio na ndoi kana ni twamenyire ni arugama mwanya-ini sijui kama najuanga. Ngai witu ni mwihokeku. Menyerera rurimi rwaku. Ndironire kiga kiria tuguthoma uhoro wakio ni matu na ndirageririe gwika research ya uhoro wa matu thiini wa the ya kiroho ndirakora hena maandiko na tutayasoma na ningi korwo ndoi maandiko-ini ni imenyaga Ngai e undu-ini ucio. Ngai itu ni mwihokeku tondu wa maundu maria andu maiguaga maundu maria andu mendaga kuigua na maundu maria makenagia andu na ni wega kumaigua memega kana me moru ni thina waku meho kana matariho ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ugi wa Ngai reke ugutongorie nigetha ruciaro rwaku ciana ciaku tucucu twaku tume thutha ugi wa Ngai. Ngai witu arotuteithia muno. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ka 40 kamuraini ka 40 Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 32 muraini wa 40 na ningarikanira nao kirikaniro gia gutura tene na tene gia ati ndigacoka kumahutatira ndige kumeka maundu mega na ningatuma magie na ngoro cia kwidigira nigetha matikanatigane nani. Ni Ngai ukuhura muhuri uhonokio wakwa thutha wa mathina na maruo na moritu. Ni Ngai ukuhura muhuri uhonokio wakwa
na ngikorwo ndinjira ndiragerete itaragocithia Ngai undeithie gucirungireria no hure muhuri no rikanire kirikaniro na nie muthenya wa umuthi gia gutura tene na tene gia ati nie ndigakuhutatira nawe Ngai ndukahutatira thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi onao matigakuhutatira tugie kiriko na Ngai witu tugie kiriko na Jehova Jire mwathani arogocwo muno tugie kiriko na ithe wa muoyo ndiwe kana we ni wihariirie kugia kiriko na Ngai ati Ngai ndigagutiga nawe ndukanandige ati nĩ ngarikanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene gĩa ati ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩtigĩra nigetha matikanatigane nani Ngai tũmangie na ngoro ya gũgwĩtigĩra tũmangie na mwĩrĩ wa gũgwĩtigĩra tũmangie na meciria ma gũgwĩtigĩra tũmangie na maitho ma gũgwĩtigĩra na matũ ma gũgwĩtigĩra na rũrĩmĩ rwa gũgwĩtigĩra todo ndaingĩ nĩmĩ ciao itiretigĩra Ngai andũ aingĩ nĩ matũ mao marenda kũigua maũndũ ma matũhũhũ na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira tondũ nĩmo mendithĩtio nĩ ithe wao mũcukani na magatua cira na maũndũ marĩa maigua Ngai witũ nĩ Ngai ihinda rĩa Ngai gũconfirm nĩwe ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ ũgũkorwo wĩ ruo-inĩ Ngai witũ tiga gũtũhutatĩra Ngai witũ tũtigũkũhutatĩra ithuĩ twĩta kĩgongona tũtigũkũhutatĩra tũtikũhurunjwo meciria nĩ maũndũ marĩa tũrona kana marĩa tũraigua tũtikũhingithio rathi wa matũhũhũ ithuĩ ũrĩa ũrekereirie marakara ma Ngai thĩ rĩu Ngai nĩ kweheria reheria ta njĩrai nĩ itũra rĩrĩkũ rĩrarĩ na ciumia igĩrĩ rĩtathikanĩte kiumia kĩmwe rĩtathikanĩte itũra gũtathikĩtwo andũ 5 na ti andũ akũrũ ndiũ kana ũramenya kuma 56 years gũcoka na thĩ andũ nĩ athike mũno mũtirakũra na kwĩna generation ithengetio ciana nĩ wona nĩ ciaingĩrĩrio iria ciĩ mathukuru mũtiũkĩre mũhoe ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana mutiũkĩre tũrĩre na kĩgi rĩu ti mahoya marĩa magũtangatha media-inĩ Shaitani akamenya andũ nĩ marahoya mwĩhithei Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ hũrĩire thimũ kadhaa rũgama hana na hana wĩke ũndũ mũna na mũna rũgama hana na hana wĩke ũndũ mũna na mũna Bwana asifiwe sana nigetha andũ makome mahoya-inĩ mundu uramenya nĩ mugima mundu uramenya nĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai arĩ mutumia arĩ mũirĩtu Bwana asifiwe sana tondũ nĩ ihinda Jesũ ndoirie andũ othe arĩa marĩ rũĩ harĩa arĩoire na agĩthiĩ nao na akĩmera nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ na to ikimahũraga biashara ya thamaki athire harĩa aria Sebedi Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene Ngai rĩkanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa atĩ ndũgũcoka gũtũhutatĩra gĩa atĩ nĩ ũgũtũra ũtwĩkaga maũndũ mega ndũgũtiga gũtwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtũma tũgĩe na ngoro njega cia gwĩtigĩra we nigetha tutikanatigane nawe nigetha matikanatigane nani Ngai rĩkanĩra na ithuĩ Ngai rĩkanĩra na ithuĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Tũreke gũcokerere rĩngĩ raini ĩno ya 40 ũnjĩre wa mĩkuwa atĩa ona wagakũnjĩra ũtue matua ma ngoro yaku atĩ na nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene
gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra, ndige kũmeka maũndũ mega. Ndigacoka kũmahutatĩra, ndigatiga kũmeka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra, nĩgetha matikanatigane nani. Ngai nĩwe ũgũtũma andũ magĩe na ngoro ya kũmwĩtigĩra. Ngai nĩwe ũgũtũma andũ magĩe na ngoro ya kũmwambararia. Ngai nĩwe ũgũtũmĩte ngĩe na ngoro ya kũmwenda. Ngai nĩwe ũtũmĩte ngĩe na ngoro ya gũtua matua marĩa nduĩte. Menya wona ũkĩyumbayumba ngoro ĩyo ti ya Ngai. Menya wona ũkĩhaga igo kamenya ngoro ĩyo ti ya Ngai. Ũhonokio ũcio ti wa Ngai, nĩ wa andũ. Nĩ kũrĩ ũhonokio wa andũ. Nĩ kũrĩ andũ mahonokagĩra andũ nĩgetha andũ makene. Ndũkahonokere kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ũhonokio wa Jesu Kristo. Ũcio ndũrĩ thĩna, ũhonokio wa Jesu Kristo. Ona rĩrĩa maũndũ mambũrũrũka mũno ta makũmbĩ, no Jesu warahũragwo. Atũmwo mahonoka ũhonokio wa Jesu Kristo, ona kwagĩa thĩna iria-inĩ matiamakire, tondũ ũhonokio wao nĩ wa Jesu Kristo, ti wa andũ, ona ti wa iria rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtigĩre Ngai na tũtigatigane nake, tondũ ũcio nĩ ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Ngai nĩwe ũgũtũma tũtige kũmũhutatĩra. Ngai nĩwe ũkũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai arĩkanĩra na ithuĩ, Maandĩko maroiga matikanatigane nani. Tũtigatigane na Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai aromenyerera rũciaro rwaku, na Ngai amenyerere tũcũcũ twaku. Nawe ũkorwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkũgĩa na ndũme mũgĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao, ona mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũre monaga wega o ene, ona ciana ciao iria igoka thutha ũyũ. Nĩ twathoma kamũraini ka 40, reke tũthome laini ya 41 nĩgetha tũrore harĩa tũgũkinyia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokagĩrwo niĩ nawe nĩ Mwathani, tũgatungata. No menye ũtungata to gĩkeno, nĩ ũrĩ maithori, nĩ ũrĩ ruo, nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ, no igũrũ rĩa mothe Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ aromũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 41, ti itherũ nĩngekenagĩra nao, nĩngekenagĩra nĩo, ngĩmekaga maũndũ mega, na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna, ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe, ona muoyo wakwa wothe. Nĩ waigua? 42, nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa ndarehithirie ũũru ũyũ wothe ũkore andũ aya-rĩ, ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire. Ũguo ũũru ũgĩũka, arĩa mekwĩhoka Ngai, kũrĩ maũndũ mega twĩrĩirwo nĩ Ngai, na kũrĩ maũndũ mega Ngai egwĩka. Reke tũthome laini ya 43. Nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ, o ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihooru, na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe, ona kana nyamũ, na atĩ nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei. Nĩ twacokio harĩa ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda, tondũ twarathimwo nĩ Ngai-rĩ, na Ngai agĩtwĩka maũndũ mega-rĩ, no nginya tũkĩgũre nyũmba, no nginya tũgĩe na mĩciĩ, na no nginya tũgĩe na mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, no mĩgũnda ya mĩthabibũ, nĩ mĩgũnda ĩna mĩthabibũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro ũyũ no tũkũwaria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega motugita. Thikĩrĩria ũigwĩra-inĩ ya 44. Andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia,
na mandikanagire marua ma uguri na mamacinagirire marũri mao na metage aira o kũu bũrũri wa Benjamin ona kũu kũndũ kũingĩ ndere-inĩ cia Jerusalemu ona matũũra-inĩ ma Juda ona mabũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ ona mabũrũri ũrĩa mũgũu ona ma mwena wa gũthini nĩ ũndũ nĩngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũhoro wa kwandĩkanĩra marũa ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno na wĩ Ngai-inĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ waheana mũgũnda ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ wega kwandĩkanĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ waheana mũgũnda ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ wega kwandĩkanĩra. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wa magegania. Haha tũrĩ haha twakĩte he hĩndĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa agereire ruo-inĩ na akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya ciana cia ndigwa. Ngĩmũrehe haha ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, mũgũnda ũyũ nĩ ngũkũhe ihinda rĩa mĩaka 10 wambe wĩbange na wambe Ngai akuonekanĩre tondũ nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ. Na tondũ roraga ciana ici cia ndigwa genuinely, ndwendagia ciana we, ndũhũraga ciana biacara we, nĩ Ngai ũtungataga. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ĩtungataga Ngai na nĩ kũrĩ ĩtungatagĩra andũ na nĩ kũrĩ makoragwo me biacara-inĩ na ndũngĩmĩkũrana we, wĩ kũraihu ndũngĩmĩkũrana. No ithuĩ twĩ hakuhĩ na arĩa tũkuhĩrĩirie andũ nĩ tũmĩkũranaga, andũ arĩa mena wendi mwega ngoro-inĩ ciao. Ngĩmwĩra ũkaboe handũ haha na ngĩũka ngĩmuonia ngĩmwĩra haha nĩ tũkũiga nĩ tũgũthondeka ciana ciambe cikare gũkũ ũtige gũtangĩka. Akĩnjĩra nĩ ndakena na tondũ igongona rĩu nĩ warĩruta na ngoro theru, Ngai arorĩamũkĩra. Reke thiĩ nyambe ndĩcirie ũrĩa ngũbanga. Bwana asifiwe sana. Thutha wa thikũ cigana ũna Ngai agĩũka na agĩka ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ndekĩte niĩ. Niĩ ndaheanĩte kĩeya kĩa igana kwa igana, no Ngai agĩũka na agĩka ũndũ mũnene na ũndũ wa ũhotani. Ĩkorwo nĩ ndaregete na ũndũ ũyũ ingĩroigaga atĩrĩ na ndeciragia kũheana no ngĩtiga. Ndeciragia kũnekereria mũgũnda ũcio ciana cia ndigwa no ndiahotire. No nĩ ndaneanĩte no ngĩmwĩra reke Ngai ahingũre njĩra, akorwo nĩ Ngai oya mũgũnda ũyũ. Na ndigũgwĩtio na teni, ndigũgwĩtio na nduru, ndirĩ kĩndũ ngwenda na cia mbeca cia gũkombora ndikwenda. Wehere mũkomboro-inĩ ũcio wĩruo. No thutha ũcio, thutha wa gũka gũkũ na gũkinyithia magũrũ maitũ na tũkĩhoya mũno, thutha wa thikũ 3 Ngai ekĩte ũndũ mũnene gũkĩra kĩeya kĩa igana kwa igana. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩ githĩ ũyũ to Ngai. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai na tũgĩkinyia ũhoro ũcio hau. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ ngũkũhete gũcokia mũgũnda wakwa moko-inĩ makwa. Na noguo twagĩkire. Ũguo rĩngĩ ona wona ũndũ mũthaka ũkiumĩra, ũkoragwo Ngai-inĩ na ũkoragwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩtuonaga gũthamia ciana icio kũrĩa irĩ nginya gũkũ nĩ haraihu, no tũtiarĩ na mũgũnda handũ hangĩ hakuhĩ. No ngĩũneana ngĩmwĩra woe na ngũkũhe ihinda rĩa mĩaka 10. Niĩ nĩ ngũcenjia maũndũ mothe marĩa ngũbangĩte gwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ndamũkĩra. No wĩtigĩre Ngai. Ũguo haha tũrĩ twambĩte kũruta igongona. Nĩ ũrĩa Isaka aneanirwo nĩ agĩcokio moko-inĩ ma Iburahĩmu. Rũgano rũngĩ ona tũtirabatara gũthiĩ tũgĩtarĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna wa andũ. Ke tũtarĩrie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũthaithe Ngai na tũthiĩ na mbere na wĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtikĩgĩe na mũthenya mwega na mũgĩe na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ na Ngai amũgitĩre. Inyuĩ mwendete Mwathani
menyai mutigataho ni matuhuhu maria marekereirie marakara ma Ngai. Ndugataranĩrio hamwe na aria maratũma ũrathi ũhinge aria marahingia ũrathi. Ngai witũ amũrathime. Nĩ wega mũririkane mũthenya wa Saturday twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka, na no wega mũririkane mweri 5 twĩna mahoya maitũ ma Monday prayers, na nĩ wega tũnyitanĩre hamwe na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũhoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tũgacererwo nĩ mũgeni wa mwanya mũno, Bishop Patrick Mungai Malai, nĩwe founder wa Calvary Temple, na no agĩtungatĩte kũndũ kũingĩ ta KAG na kũrĩa kũngĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo no tũkũnyitanĩra na maũndũ macio mothe no megũka wega. Ngai amũrathime. Inyuĩ mũtanogetio nĩ niĩ, inyuĩ mũtairĩtio ngoro nĩ niĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa 3 igongona-inĩ rĩa kĩamũro gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ na Bishop Rachel Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni
Karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihio na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Precho wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Precho wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.